gwitũ Mwea ngakũvikie tũrĩage mũcere wa basmati na mũcere. Ambunge arĩa mekwambĩte kambĩ mwena wa Mawingu gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte mwena ũyũ nĩ moire kanya gaka gũtũgĩria kanitha nĩ kũrũnga thirikari. Matongoretio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri wa Laikipia irathĩro, ambunge ya maugire kanitha ndũrĩ na haro na thirikari ĩndĩ nĩ kũmĩrũnga ĩrarũnga thirikari maũndũ marĩa ĩreka marahinyĩrĩria mũingĩ. Kĩũnjũri augĩte maũndũ marĩa kanitha worotete matathiĩte wega ta watho wa kũramata nenda cia kĩrĩu, watho wa kũramata makanitha nĩ maũndũ thirikari ĩngĩcenjia. Kwa mara ya kwanza mimi nataka kushukuru kanisa, manake kwa mfano watu ya bishops wa Catholic Church wameongea jana, wameongea na kwa mara ya kwanza wamesema moja ama mawili ambayo serikali imefanya. Wamesema matano yale wangetaka serikali irekebishe, lakini pia wameongea manne ambao wanaona serikali imefanya kazi. Hiyo ni kusema nini? Kwa mara ya kwanza ile fitina ilikuweko bereni imeanza kuisha. Kanisa inafanya kazi yake sasa, kuelezea serikali haya mmetimiza, lakini rekebisheni haya mmetimiza, lakini rekebisha haya. Na sisi kama serikali hatuna fujo na mtu yote. Wewe ukitukosoa si kusema unatuonea, si kusema ni fitina. Tutaangalia yale umesema ni mabaya, tutaendelea kuyaangalia. Ambunge arĩa mauma hamwe na Kĩũnjũri nĩ Wachira wa Karani wa Laikipia West, Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na Njũgũna Kĩaraho wa Olkalau magĩtetera tabarĩra ngũrani cia thirikari. Nĩ mwetĩkĩra Kĩaraho ambe aturie na acio maroka gũtwĩkĩra siasa, acio maroka kwambĩrĩria nĩ siasa, nĩ sasa matigũtũikia mũtego-inĩ wa siasa. Ini utambe turutira andu itura ni twambe tumurutire wira uria mwatuheire nigetha atanie tondu ndathurirwo na kiama kia UDA kahwirimbaro kau ndathurirwo nako ngera andu akwa Laikipia West kahwirimbaro niki kamaumiriria ni kahwirimbaro tiga gukua mirigo niki ndamarehere ithe tiguo niguo tuthuure atongoria turamenya mangihota gutukinyithia ikinya rimwe mbere ama namna gani, kwa sababu hoja ya mwanasiasa sana niseme hapa kwetu Olkalau ama Nyandarua hivi wetu inafaka na maendeleo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Sasa ni wimbo huo ulihusu